Gatha cia mwanya mureri wa muhia wa maithi YouTube channel oro hamwe na Kururia TV ngunyite ugeni muthenya wa umuthi ni muthenya mwega ngiukita haha ngithie na mbere gukurehera ngano o ta iria ngithiete ngikoretwo ngithie na mbere gukurehera of course nitukoretwo tutekuona na kwa mahinda maingi ni ukiiguite ni niithe ni West Dad in town so ndirakinira tumaundu ugu turatumiite ngurita ugiuka guku mitambo-ini wakirora haha twina mugeni nitukoretwo tukiarangia nake na nitukoretwo tukirehe story cia Gulf story cia mabururi macio ma nanja he mutumia ndarehete haha na gituhe rugano rwari rwega muno ona muthi ndina mundu ugikoretwo kuu Gulf agakorwo kuria Saudi Arabia agakorwo Qatar ndikumwira experience iria agiire ngwenda yumane na kuri we uguo itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ na ndugagithie ure mitambo ngurigane kondu subscribe ite thiini wa mitambo ino itikira guthii na mbere gusubscribe na we wi guku na nduri wahutia gakengere itikira onawe kuhutia gakengere nigetha tugagitwaranaga tukiri hamwe tukiuma hau riu njitikiria nyita mugeni witu ugeni ambe atwire uria etagwo na kuria umite. Good afternoon. Good afternoon. How are you? I'm fine. Kurora kamera iria kana iria ugeithie mwiroreri umwire uria witagwo mwiroreri wa YouTube ya muhia wa maingi na Kururia TV ni ndoka guku nigetha tukorwo tugicia na inyue experience ya kuria bururi wa nanja maundu mega na moru kuu gugatagatiini tondu maundu mecio meri no nginya magitwaranaga niguo koguo uikare hau nawe utahutetie button uikare wiri ndi unihutetie nigetha onawe ugikorwo ugiteithika hihi no korwo wi hau ni ciragia guthie no kuhitukira ngano iria ukoretwo ukiigua guku na guku ugakorwo ukigia nganja ni ndi haha umuthi nigetha ngorwo ngikumiriria ngikuhe rugano rwakwa na nguhe power ya gukorwo onawe ukiumagara niguo niguo wow riu ri ni ndirona ta handu racite rugano ruku ri mutambo-ini wa TikTok ya feedback ihana atia nidageretie kuhutangio guo na feedback yari njega fio na ni donire andu ingi ni mateithika marauga atia ni majiraga ni wega kwiyumiriria na aria makuite ngoro onao makiona onao no megutobora niguo koguo ni wega kuciaga rugano rwaku rurita wira niguo ni hera rutukaga story ta ici makauga ni story za jaba we ni onete comment ta icio ni nyonaga comment ta icio no ndu ringi enda kwira mundu kana ona uria wi kuu ri we wi kundu kwega stiki na kuu ri nocokeria ngai ngatho ni kuri andu mageragira maruo maingi ona gukira uria we ungikorwo ugiciria angi matingihota guka mari uguo twaragia angi makuaga na kuu thiini koguo riria gwikira comment yaku hau ni kaba ungimirora muno niguo niguo wow na mureri ni ukiguite story nyingi cia Gulf ona muthenya wa umuthi ugitikira guthikiriria na kau ni gu comment ni urakiigua utuika wa comment positively tondu mundu wari na kuu nowe ungituhe oma wana kou riu tukiambiriria haria wathire ri uguthie atia mafururi macio mau ni makoragwo na ngi mafururi mau no maringi ya na nie ndathire mwena wa Saudi Arabia mwaka uriku mwaka wa 2014 ya niguo ndathire Saudi Arabia ongigeria gwetha wagiriru na gugethera twana muturire mwena wa Kenya wa kihana ta wanditũhĩra wanditũha ni undu wa itumi mwanya mwanya itumi ta iriku itumi icio ni tulicia ni rugano rungi runene ni turi uka na pati iyo ni rugano rungi deep no ngai agikindeithia ngihingukirwo ni guthie na kumwe na bururi wa nanja na ngigithio ta andu aria angi uria tugithiaga athire na agent ndathire na agent ndekeirwo nie maundu mothe ni agent akindeithiriria ngihota guthie koguo ndiakorirwo ngiriha ona ki ndwagiikire handu ndiagiikire handu kuria ni njiguaga ni gukoragwo na nda mams njui riathi sijui wapi we wari mwena uriku nie ndari mwena wa riathi riathi yeah. How was your experience in riathi experience kana wabawa kinya kuria ri riathi wonire kuhana atia ni uria werigagirira nitambire kumaka tondu nona ndikiri ndaimagara ndikiri ndakorwo haraihu na aciari ndi ndakorwo haraihu na ciana ciakwa no ndagicokire ngiki adapt ngithie menyerete ngithie menyerete andu ingi njiguaga makiuga kuria especially mirire ni itumaga kugie na wari mori tondu kuria ni mwakiria micere guku uramenyerete kuria wega hau ni hambire hakirehe ta he kurehe gathina tondu ndakionire ni mucere ni mucere hindi ciothe no undu uria wambire kunditũhĩra muno nie ni mathaa ma gukoma mathaa ma gukoma mathaa ma gukoma mari very tricky tondu nie ndonire tha inya ni ciakinya ithano ni ciakinya ndurakoma thaa 6 ni ciakinya ndurakoma na tutire turakoma ukirutaga wira ukirutaga wira riu ngikia bangirigwo ni atia no ngicoka ngikimenyera niguo mutugo wao ngithie ukiadapt ngithie ngiadapt wow waikara garufu kahinda ka miaka igana
Saudi Arabia ndaikarire ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ mĩaka ĩyo ĩtatũ mwaka na mĩeri ikũmi ndaikarire ndĩ thĩiniĩ gwa gĩtonga gĩakwa naguo mwaka ũcio ũngĩ nĩgetha hinge mĩaka ĩtatũ ndarĩ nja ndĩ ta Kemboy. Nĩ ũtuĩkĩte Kemboy? Yeah. Makemboy nĩ njĩra arĩa mekĩrwo nĩ megũkĩa na monete ũmwe wao. Rĩu rĩ, karũgano gaku gakĩrĩ o karaihu. Nĩ ũkoretwo ũkĩngwetera hihi nĩ wagereire maũndũ makĩrĩ maritũ mũno kũrĩa Gulf. Na no nyende tũmenye maũndũ macio. Na ndiũĩ mekwambĩrĩria rĩ. Nĩ thikũ cia mbere nĩ ũgĩthiaga handũ wĩ mũgeni, andũ makĩrĩega, no mathikũ mathiathia rĩu ũkambĩrĩria. We ndiũĩ harĩa maũndũ mathire gũthũkanĩra. Maũndũ mambirie reke njuge nĩ ta mambĩtie gũthũka ndakinya oro ũguo tondũ niĩ ndakinya nyũmba ĩrĩa ya mbere ndathire. Gĩtonga kĩrĩa kĩanjoete kĩarĩ mwanake mũthuri mũthuri ndĩmwĩte mũthuri anjoete andũ arĩa kwa mamu wao na ndakinya kũu ndaikarire wiki igĩrĩ wiki ya gatatũ ngĩburai ngĩtwarwo kũrĩa mwena wa Abaha andũ arĩa mekũu nĩ mekũmenya kũu Abaha tũgeithie komentini atuere guoko angĩkorwo kũu kũndũ gwĩtũrĩma tũingĩ mũno na heho gũikaraga kwĩna kĩheho gũtihana riathĩ na ndagĩtwarwo challenges ikĩnyanjĩrĩria kĩanjuge nĩ ndendekire ngai arĩ ona niĩ no mamu wao agĩkorwo nĩ andũ arĩa manyitĩte mũno ndini-inĩ akiuga ndangĩikara na mũndũ ũtarĩ mũithĩramu na ĩyo nĩyo yarĩ challenge ya mbere ĩrĩa ndagereire mũno tondũ nĩ manjĩraga no nginya mangarũre ũtuĩke mũithĩramu na niĩ ngĩkĩmahota ngĩmera angĩkorwo we ndũngĩgarũrũka ũtuĩke mũkristiano rĩ ona niĩ ndigũtuĩka mũithĩramu nĩ makĩtwaranire na niĩ makĩgeria kũhe mbeca ngĩrega na nĩ maheaga mbeca njega mũno tondũ maheaga ciringi 10,000 cia kũu ndetĩkĩra na njoke nyongererwo mũcara contract yakwa yathomaga ciringi 800 na nĩ maigĩte cindio ciokaga kĩndũ 21 makuongerera ciũke cigana manyongagĩrĩra ciũke 1,200 ũguo icio nĩ kĩndũ ciũke nĩ cingĩambatire wega nĩ cingĩambatirwo na hĩndĩ itingĩakinyire 40 no ningĩakorirwo ndĩna mũcara mwega iria nacio 10 cia kũrĩa iria 10 cia kũrĩa nĩngĩarĩ na mbeca njega tondũ nĩ cingĩakinyire 1,210 hĩndĩ ĩyo rĩtiarĩ thĩ mũno no ngai akĩndeithia kwaga kũmenya gwakwa hĩndĩ ĩyo rĩti ũrĩa yarĩ na mbeca iria ndĩrerĩrwo rĩ njugaga ngai ahũthĩrire ũndũ ũcio wĩta msimamo wakwa. Tawewe siyakigwetwe siyagetu fia tunini. Todo na siyagwetwe da siyo ya go uguo. No jugaga omuthi oni uonyonaga ne gai wahigire hau nigetha ndikae guthingitha tondu koro ringi ndagatikirire kugarurwo ri ringi ngiagereire maritu gukira maria ndagereire niguo riu waga kugaruruka ri no megukuhe wira no guthina mbere na wira ndetuge ndiarutire wira ndabecire challenge tondu ndiarekagwo nginya riko ndangĩarĩire kĩndũ ndĩmũnengereirie na hau nĩho hokire o mũthenya ũmwe rĩ ndũ arĩa mekũu nĩ moĩ ndwĩragwo wĩbange niĩ ndaiguire nderwo ũka kwau kwarĩ nginya na mbũri kwoguo ndarĩ hau nja na tũbũri twakwa ngĩigua nderwo thiĩ wambate wĩharĩrie nĩ ũragĩrwo ũratwarwo airport ndakĩũria mũirĩtu ũrĩa ndwarwo rĩathĩ kũrĩa ndaimĩte ndakĩũria mũirĩtu ũrĩa wakĩrĩ twaragi nake gĩthũngũ hanini to hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩ kĩarabu rĩ rĩu ngĩkĩmũria gĩtũmi akĩnjĩra wathiĩ nĩ ũkwĩrwo rĩu ndokire kũmenya rĩu gĩtũmi gĩakwa gĩakwaga gũikara na mamu wao nĩ kwaga gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũithĩramu njokete gũkũ nĩ kũu riathĩ rĩu ũmwe wacoka riathĩ ũgũcoka ũthiĩ kũ ndacoka riathĩ rĩ nĩ ndagĩkorire kũrĩa ndarĩ rĩ kwarĩ na airĩtu erĩ nĩ tondũ kwarĩ na mũirĩtu disabled kwoguo nĩ anjĩrire ndige kũmaka njikare kũu nginya rĩrĩa nguonio kũrĩa ngũruta wĩra ngĩgĩikara kũu na akĩndĩha mũcara wakwa oro wega ngĩteithagia acio marĩ kũu twaikara mweri ũcio wathira nĩguo meheririe mũirĩtu ũrĩa warĩ kwa mamu wa mũtumia o hau hakuhĩ makĩndwara kũu rĩu nakuo kwarĩ kũritũ makĩria ma mũno tondũ rĩu kũu nakuo nĩ bamĩrĩ ici nene rĩu ndarutaga wĩra mũingĩ wa nyũmba ĩyo yothe weekend andũ arĩa mekũu nĩ moĩ Friday Thursday Friday na Saturday airĩtu othe mokaga kwa mamu wao kwoguo nĩ ndarutithagio wĩra mũingĩ mũno na kũhĩtũkĩra challenges matiumĩte marutĩirwo nĩ mũkenya rĩngĩ mahũthĩraga Filipinos na Ethiopia rĩu nĩ ũĩ nĩ maugaga nĩ tũranunga enter rĩu nĩ ndakĩgereire challenges nĩ kũnunga marakwĩra nĩ ũranunga rĩu ũgakĩigua ũru mũno tondũ rĩngĩ ũkumĩte gwĩthamba na mũndũ aragĩkwĩra ũguo na nĩma nĩwe we ndũrakĩnunga no ndakĩrutire wĩra nawathire na mbere na kũruta wĩra ngĩruta kĩndũ ta mĩeri ĩtandatũ nyũmba ĩyo tũkĩrehanĩra thĩna nao tondũ wa mũcara ũrĩa wandehete kuma Kenya nĩwe wagĩrĩirwo kũndĩhaga
koguo ruo kaga akarega kundehera mucara wa on time tukigiana nake muno koguo riu riria ndarehire fujo piyo ri make jokia ninge gwa gitongoki na gucokio gitongokiria okiria na tugitindikana nakio wega muithio pumwage koro niehera hindi iyo koguo riu nie ndagithire na mbere na kuruta wira ku ndukihana rundi kwa bosi wako ngihana kwa bosi yako ona koro kwa kirina challenges nyinge muiritu ucio disabled ni agitutuagira mata na kino gwake mu understand ukamwelewa tondu ndakiri mwega mwiri nigo nigo koguo wasoka kwa gitongari nikuo kugerera challenges ici ya ku nikuo ndaikarire fio kuria kwa gitonga dietekiretio thimo na dietekiretio onaki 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 ndaheago gathimo litare mwe tu friday na ndekagirwo credit ya kibao koguo no tarikitio ryo gwikana ni end month kana after 2 months hedira ndari ho nigetha hure heane namba hure heane namba uguo niguo kwari no ru ndi kuria kwa mamu wao ri ni ndetikiretio thimo koguo ndacoka kuku ri ndetirio thimo na ndeti tyo thimu ria ninge ndaimite nayo Kenya koguo ngeikara nduri thimu ndire thimu communication gutiari riu ucio niguo nduri wa ndituheire muno no ni ndeyumiriirie piyo nginya hari ari ugitongagia kwa kianjirire riu wakinya mwaka na mieri iri ri ndire haga mundu ndimuri haga mwaka na mieri iri mieri no ikomie tigaraga thini wa contract no ya mika iri ri we aigagira mundu besa nginya hindi ria agako ni ukiuma ukiuma na nie ngikirega tondu githire gwethera ciana ciana cia kunigo kya guthie cukuru cia guthie thukuru ni kwaga kuria riu tukiambia kurehanira thina hau na fujo ya ru ya thimo indo icio cieri riu haria ndonire mieri ni yathira ena na tandihite ri niguo ndarehire thina piyo akindiha mieri iri na hau niho ndatuire matua ma gukemboy tondu akindiha njirire ndakuriha mbeca ici na ndukanjitie mbeca ingi cia mieri iri ni cia kuriha no kumudaga mieri igana wendaga riu mieri iwe na mieri ina aba kuheire aheire na njira na riu akihana ta he mukana mbeca ici ndakuriha nduri hingo ngakuriha mbeca ingi nginya rio gatua kuinuka ndatarithania maundu mau na Christmas ni werorete na whatever no rio rendaga ciana ciaku ciikare ri ngiona ndikuhota hau niho ndereire arata akwa aigana ona ndagurite gathimu ngahitha Kenya ni Mkenya no ginyoteze kiwewe riu ndagithire ngikiriha ngikiwa gathimu gakwa ngiambiriria kuhuraga na andu kuguo riu hau niho manjiria ngikonda rakuriha ri ndwika ni agagutunya ndwiki na tondu ndaigua ndi muhinyiririku ri ngikiuma ukiuma tugicora na riu umo guthiku ni wamenya kuri urathi ndaumire uguo ndari na murata ucio wakwa no ndingiahotire gukuona kiona ki koguo ndaimire uguo ona tuindo turia ndambitie kugura ni tondu ni ndatuite matua ma guikara ri ndiakuire ona ki ona ki ona ki ndathire bengi ngiriha mbeca ngituma mbeca ici ngitiga ndereba hau ngiumira murango uyu ungi ugicomoka ngihumbirania ngithongania no githongana itha nie ngithonga wauma guthieku ndaumire riu ngithiä kå rä må irä tu å cio må rata wakwa ngä thiä na akä njethera wä ra o kå rä a arabu o kå u nja na må cara nä å kuongongereka må cara å kuongerereka piå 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 ndå kä rä a nda contract rä u nä maita matatå kwanja ndaimirie kä hinda kä a ramadhani koguo ndaumirire ngä cemania na mbeca ba å kä ruta wä ra wega biå ngä ruta wä ra piå onakwo warä må ritå tondå ndatwarä two kå ndå kå raihu må no må no må no må no na kå u thä iniä kå rä a andå arä a menja matangä tä kä ra gå thiä rä rä u nä tondå ndä må geni nja rä ndoirwo ngä twarwo na ngä gä thiä na ngä kä ona mbeca ndanire mä eri ä tatå mä eri ä tatå peke yake mä eri ä tatå kå u rä u kå u gå tiakä rä na challenges kå u gå tiarä na challenges no wä ra wakä rä mwä ngä biå bamä rä yarä andå ikå mi na atandatå na ndakä rutaga wä ra piå ona nä må cara nä ndonaga må cara nä wonaga nä marä haga wega wacoka uma kå u wathiä rä kå ndacokire rä u tå kä giana nao nao nä mendete kå rega naniä ngä coka riathi rä u gå kå kwä må rata wakwa atrast nä makä njokirie nä magå cokirie wacoka kwä må rata waku rä å gå coka å thiä ndacoka kwä må rata wakwa rä u tondå ndanogete må no ngä hurå ka hanini ngä coka ngä getha nyå mba ä ngä ono o manjetheire ndetherwo nyå mba ä yo ngä thiä ngä ruta wä ra na ngä kä ona ngai no mwega no rä u kuma hau rä nä wä ra å gathi mweri å mwe mweri å yå ngä ndå rä wä ra å guo tå o kinya hä ndä ä rä a rä u ramathani ä no ä ngä yakinyä re rä u nä wahå ra mwaka nä ndahå ra mwaka å thiaga onena å thiaga å rathiä wä ra å guo no ndå ngä kä rira tondå ona wathiä wä ra å yå wä nja rä nä kamå cara nä ta maita matatå ma gå
Gimwira na todu tu na thina wa wira ngimwira ni sawa akinjira no ko kwina ndu angi nyumba ri uke tuthie nao andu acio ru tukioya na nairitu aria tukaraga ee tatatu ngimera ngiya murata wako na ngiya muiritu ngi tugikingira ngari ru wira ucio ni ndaconnectitu koguo ni mawira maria ma guconnectu ni uyu no uyu no uyu koguo ni wira wari na ngucanio ni na broka ta ithatu one ru twagikinya ri kwari o barariathi aria meku ni mekumenya barariathi ni kuga atia koguo ndagithire na ku tugithie twakinya tugikora ni mundu uria woyaga ndu agathi kumedia athie kumedia makahuthiru ee ru neta maundu mothe tondu ugutwarwo ringi wira no na mundu uyu ndari na ruo rwaku tondu nduri anda we koguo mundu ucio egukuoya athia gutware okuri ari gutwara we ari ho besa aheo siringi ngiri icio inya tondu etagia ngiri inya riu nie niguo ndagiukire ngithie thini wa ngiri icio inya ri ni nie ndari ngurwo ndi wa mbere na no nie ndari connector no nyonaga ngai undu ini ucio tondu wana darega kugurwo o mwarafu othe waingiraga nyumba iyo ri augaga ndirenda mwiritu uria andoe andware wira we niwe mendaga o mundu uria woka kuu ri augaga arenda ni na twari ngiona aria twari nao ni njwe ni mekuona video ni na ni moyo uguo ni ma riu niguo twagithire muthenya umwe ngarega tondu mucara uria matwirire ri twakorire tiguo no ni tondu nao marenda ngiri iria inya ikuma gwi gitonga niguo tuthie ri makahana ta maratuboce ta maragufoce riu riria ndaregire ri niguo twagereire challenge hindu niguo twageragia ru kuripo ni andu acio matugirite niguo twamenyire ti andu ega a mamugira no makugeri kumunyuta ti hinya tondu kwari amari andu acio o andu aki ekiuru niguo ndagithire ngikitikira thutha wa kuona ru haha ni tukuremwo gwitaithura tondu riria ndamerire reke tucokie iria thire twathire tugeitwo handu ta kamutitoini twina murata ucio wakwa umwe ari wa gwitu koguo ndingia mutigire na kendangia ndigire ari rummate niguo thathire akinje makinjira riu weri ni ogiretie turie mbeca riu mwika mutitoini twika mutitoini ka magigitwethera andu angi nigetha matumakie nigetha magituhuthire no ngai akiruta wira wake hakigia mundu umwe hau gatagatiini kao akiuga akiuga ona akorwo ni murakiuga uguo ri angikorwo ithuo othe tukuhuthira mundu umwe ri reke tu tutigane nake nake ndimwariria thiwira niguo kiria kinjira riu we ri wina thu nyingi muno tondu ni ugiretie arafu igana ona marehe mbeca na riu ningi ni uragiria andu aria moka guku ri moe andu angi tondu magwitira wira ni uraurega koguo riu ni wetha witikire wira kana wone uru kana wone thi mundu ucio agitumbura agitura ni moragite andu aingi na ni maendetie andu aingi na magituonia musinga koguo yari undu turona na tukamaka koguo ria ndamakire ngimera ndamu promise ni nguthie we ni nguthie wira na gukinya nyumba to twacokirie ku thamu gwanja cio tuku inyanya rorete twakinyo gukoma ko mahanini uria wokire okire akinjorota okire kuoroto we oni na uria guka no umwe waria ni asha magira ikumuhuthira asha uyu guka riu ni mwarafu urenda mundu wa wira koguo okire akinjorota na ni toru ni ndamakite na ndonete hatiri undu ngi ri ngiraya ngireke ituthie no ni ndariraga muno tondu ru he muiritu ni mba wa gwitu ucio ru wanjiite na ndona ndamutiga hota kugerera ruo rungi to ni ndehera ndiu mari ekuona ndiu mari ekugererio riu ngithie ni ndathire ngireraga muno ndi ngari-ini ngitonga kiu kiangirite gikinjuria tiriri niki warira na niki wina kiehoguo ngimutariria akinjira na ni ndona kundu kuu ti kwega no ndiuma na wagwika ngimwira riu ugwika uguo undeithirie muiritu ndatiga kuu ngicoka ngimwira ona ti muiritu undeithirie airitu ndatiga kuu ana watigite airitu ana ana akinjira nie ndingihota gucoka kuu tondu andu aya siria ri ni oru no moke ona majinire nyumba mangimenya ni nie akinjira we ugwika uguo warie na sister yaku aikon mekuhota kuura kuuma kuu ri ni wega haria meguthie ri ni ngumagira uguo niguo twekire tugicora na acio mari kuu riu nie niguo ndagurwo ngirinya cia kuu ngicora nao ngimera muthie mure mutuhurire thimu uyu ni akumuteithia niguo njirire ihi
tutikohota kura umuthi to ni ta maracensi maraikara hari ageti ni maracensi mohota kura magigeikara riu nie ngikorwo nie uyu kungirite ri nake ni mwanake wa mutumia uri uranyenda na aririathi kugwo ndafosirwo guikara kwa muthuri uyu ngikihota kumupush ahote kuruta kundutira ari angi nake madutira ngigwa ndake na muno na hu niho ndamenyeire ati gutiri undu ngai atangika tondu ndakinya ndera mutumia wa muthuri uyu ri anjirie muthuri wakwa ni muru muno ungimwendete ta icio egwikia nja kana agucokie no muthuri ucio riri okire akiingira nyumba angora haria ndiku ire haria jikarire no kunjita jitire akihuthirwo ni ngai akihota gututeithia wow leo tugitwarana nie ngithie kwa mamu wao aya maima ri magithie wi mwagithi gwa sister yake no mwagitigwo kwa mundu uyu atigwo niguo nie ni ndagiuka kwa mundu uyu weekend twina mamu wao no ru kuria kwa mamu wao kwari kuru muno nyonaga takiari kiundu kihotu ngai no ngai agigiteithura tondu kuria ndathiaga kuma ndaima ri ndakoraga challenge ndie kana ni nuksu cia bosi kuria ukora challenge hana ndakoraga challenge tondu ndakorire gutire na mwana nyumba ni hinde irakwo irakwo riu inenehio aingia kuu makaga frothi ni mamu wao iguru ni ungi uguo makaga ciambatite na iguru riu tondu mwanake uyu watigarite ni endaga kuhikania ri riu niwe wathondekagirwo ni getha ke uhiki riu naku kwari kuru muno tondu ndiaheagwo irio muthu mwanake uyu nake riria atuire kunjira maundu make maria arenda ri ngimurega ri ngamwirona ni ureka uhiki ri ambiriirie kunyuma irio koguo aguraga endaga tukorwo twindugu nake kona ndu okunyumba nyumba akinjira nio na andu aria othe mokaga kuri ni tuikaraga nao kawe okiri special atia ngimwe ni tukite wira okimwe ni ureka uhiki ina ngamuiguithia ngakigeria kumuiguithia ngamwira tini dekaga ni we riu wekaga uhiki oh ni wekaga uhiki ndu ngamuragia no tigetie mieri ena wekio uhiki na kia kanjira kali wali riu tigana no uhiki uhiki nduri kindura kuhusu riu ngikimwira ndathi kwira nyina ri nyina kanjira oyo ndage koguo akamutetera akamutetera riu nie ngimenya riu guku guku no nginya nakuo tuhoe ngai aturute kundu kuriku ii kana mukemboy tondu riu ni ndariga ku tutinga otie gukemboy ni kuraihu na tutire besa musara no anyihirio ugicoka ngiri imwe riu ni hondonire guthinjaria na muthuri uria ndimurie kana tungire ha ngiri ci nyandagurirwo ri aria ngitoo matiagurirwo ri mandeithiririe turi hi uyu coke tumenye uria tungietha ngari itucokie ri athi aria nao ri wateithia mundu ni tenda wema nenda zako nenda zako uria twateithirie umwathire we twamuteithia ri akiruta ari ho muico ri agetha ndereba agithi tondu ndagurĩtwo uyu nake wari murata wakwa ndariragira ri ni aiguaga tha no ni eragwo thie akerwo we nduri mugure mutiganie no ru akaigua tha kuringana haria tukiumanitie nake riu uguo niguo ndagithire ngikirwo acio ni athime mathie ndero ni mathie riu ndokire ngiaria na muthuri uria ngimuria tungikune ngiri ciaku inya ri no witikire tucokeri athi kuria twaumite akiuga nie mungenengera to ti ciakwa ni cia mami ri no ti murekererie hau niho twetithukiirie tukihanga mbeca kihanga besa na kuriona challenge tondu besa kuria wakomba mundu ni hinya muno akune tondu ndoyi uri ureci ndoyi uri kuricoka muthi ngenyitwo ni thigari ya gukuruta ku riu ndagithire ngiaria na mundu ucio tukirihwo mweri uyu nie ngirihwo na mwiritu uria kirihwo icoka tukiona muthuri ungi wana kuu gwitu agitukombera ngiri icio igiri tukiriha icoka agitwethera ndereba ithuĩ tukiona ngai munene tondu twaimire kuu mweri 24 Christmas ya rucio Christmas ikinya rucio ikinya rucio no donire hari no ndugatagatiini ndingihota kuga ni spirit ka ni gicaitani no hari ona kigeranio mbere yakwa tondu riria twacokire ri twacokire riathi ona tutathiete tukihuruka wiki imwe ngiona wira o ithuothe tukiona guti mundu atigitwo nyu okwarafu acio tuona wira nie ndathie kuria ndathire ndarutire wira patiria pain fiu yakwa ya Saudi Arabia ne ria ndaigua fiu hahama haha riu ni ndaigua ta ndagikinya mwico fiu ni hindi iyo tondu riu ndathire ndacoka ri athi January riu ndaingira wira January mweri ucio ngiruta wega no kwi mweri 21 ngihurirwo ngirwo mwana wakwa ni apasi eguku Kenya na ndirio ndu ingiahotire gwika ndungihota gucoka ndingihota guka ndinja
ndaregiretire muno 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 nginya kundu ndehitite ngaiga ndigathie bururi wa nanja kana kuraihu na ciana ciakwa ringi no thina naguo rakiwita u thina ni muru ni muru riu ndagicokire ngikiumiririo haratakwa magigiuka na tugikiaria na mathiko ndohotire guka yahotire guka na ni ndagereire hinde iritu muno riria mundu wothe atangihota kumenya na tondu ni njuwe kwi andu ingi matikagwo ni andu ome na kuu aciari andu ao adwasio tumahoyagira muno tondu kundu kuu ni kuraihu na wi kuraihu riu maundu mamwe magigukora ri ti undu muhuthu no ngai ni agitutethagia to ni agikiheanaga hinya ngo ciothe ya nike ngikiona maundu maria tangihota gucenjia ri ni ni gwitikira witikaraga ni gwitikira witikagira ni getho hote guthie na mbere riu ni ndagitoborire season iyo ya kumuni ngikimuni ngikimuni nginya riria ndagicokire ukirutaga wira ungirutaga wira ndaikarire nyumbu hanini ngicoka ngicoka kuruta wira no kenjuge ngoro ndiahonire no haria riu wakihona na guku iguru koguo ni waikaraga ukaigua kindu kiria ni iringa ni gikuritoheire ni gikuritoheire no no ndagitoborire tugigikara ngiruta kindu mieri nginana nginya haria amnesty aumeire amnesty ni andu arothe matari na maratathi ri you are free now kuinuka you are free to go uri he tigiti ni riria yaumire ona dia dia siri ye besa kana undu unge no kuma ndaimire ngicoka bururi wa Kenya ngiuka ngiikara guku riu ndi umitie ndingicoka riu hindi ni ukaiguaga riu nie ndingicoka ndingicoka bururi ucio ngienda to ndingienda kuona maundu mariko macio ngiuka ngihura mwaka na nuthu he ngiigua ningi muturire guku waritoha na ciana ndikire ona cio ngiigua a riu riu ndokire ngicoka ngiuka ngikora Qatar ni ugucoka o Qatar o rigi ya na riu guthiria kire na ndukugiika tondu connection yukire nacio ndikugiika to connection ndi nacio na riu hau niho ndathire ngiambiria kwa apply uhoro wa Qatar ngithiĩ ngĩrĩkia maratathi makwa mothe ngĩrĩhĩra kwa tano nĩ ndarĩhire to ndathiĩ house to house arĩhire mbia cigana arĩhire ngiri thate ngĩrĩha ngĩthiĩ house to house twakĩrĩtwo rĩthiaga house to house nĩ njega gũkĩra gũkũ kĩ gũkũ Kenya no twagĩkinya rĩ tũgĩkora aca bado ti house to house nĩ mbeca tũrĩirwo nĩ ĩjenti wĩra no ũyũ no urathie riu kwa mundu ucio mweri mugima ugacoka office mweri mugima ugathie nyumba ino uruta mweri ugacoka office ningi na ni gukora wetha iru ngikana ni kwamba gweterera ni wetagirira ringi thiku igire itha tukuringana na flow ya wira uri hana riu niguo ndagithire wira ngithie Qatar riu Qatar na kwa challenges iria ndonire fio ni icio cia kugeria kuripwo mwarafu uria wathie wakora aingi ni foreigners ugakora ringi mundu kuri ari we ti kuri o ri foreigner ni mwarafu utari wa bururi ucio ni mwarafu utari wa bururi ucio ugakora riu ucio mundu ni aranda gukunyita na hinya maundu mau mekuo no niwe urugame na msimamo wako ekugeria kia hinya kia hinya kia hinya ya ukire gwake niwe ni aramenya kaingi na kaingi andu acio ni matwaragwo ni matwaraga atumia ao ringi kwa mamu ao ma weekends ona ringi we no wirwo ti gugi kwa kana ringi agathia gacoka no riu msimamo wa mundu niguo ugukirugama na msimamo wako wakiwa ni ndokite wira challenges icio no ti mundu umwe wanaribwo ni andu aingi no riu ri ugakiona riu no nginya urute wira no nginya urute tondu wi kuraihu tondu wi kuraya na muci ni kuraya na muci arafu ri ni tibuaga ti hi agegeria gwika undu ri na we urege ri ona no mata ona no magwike ki undu ni mekaga mundu ki undu mo survivaga ati na kwa na thi uguo no ru kiria mundu ekaga ri ni we ugeria gukorwo wi mundu wi ku defend na kurugama tondu wahota gwicirio guthikura mutumia to ni urone polite akugaruruke ni maundu maingi andu ingi mekagwo ri makoragwo mena ku ngoro andu ingi mangithera ngoro ni gukira makiraga ni gukira makiraga namo no no kuri mici miega kuri mici miega ni kuri kundu ngithi uhandwo otoria ta guku Kenya gukoragwo kuhana kwina musiye kwina mudu mwega musiye muru ona guku kuri o kundu ngithie umo irio kugu maundu mau it's normal no hari ari wi kuraihu to nginyuma irio ndi Nairobi ri ni nguinuka gutu gutengera Kiambu ya kuri to igwa gatiriri ati kuri andu makoragwo na indo nyumba ya na mutumia jirite kuhojia kanjira he na indo na ku nyumba rumu fulani we tondu ni ukoretwo Saudi Arabia wakorwo Qatar wanaona kindu undu maundu ta mau kiuria kiu nikio ngwetereire tondu nie thutha wa challenges icio ri ciothe cia Saudi Arabia ri he nyumba imwe ndathire nyumba iyo ndakinya ri
ndo agukwa ru turathie nyumba tofauti tofauti nyumba ici ngidinge complain not to challenges normal no nyumba yo dakinya riria ndatwarirwo wira ndakorire mutumia akinyapatia kuwiguru nyumba yo ngikora mariri maritwo ta hostel kana ta thibitali ngimuria kai kawe na ciana cigana ngikora mariri aya ngikora mariri ngimuria kai we na ciana cigana anjirire yo ri mind your own business ena urumu iki muno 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 hau neho ndonire hai mutumia uyu ri ni acenjia muno ngihurira mundu uria wandwarite wira ku ndamuhurira ngimwira uria ndona kumbe acenjanitie mundu ungi ni thina oroto ucio no ndanjirire tondu onire ta hihi ri mwiritu ni wira kuregaga riu ndamutariria kinjira ni ona ngano icio ciari ni ciahanana koguo menye uria ngubeki kurwara nigetha hote kuma ko riu nie ndokirire ngitindirukithia na hindi o hari urerwo kome ri urerwo kome ha ni freezer ha ni freezer na ni nene muno cia kugu andu aria makogwo ku ni njwi ni me kumenya uria ndiraiga freezer icio ni kuhehu muno ukome ha gatagati ukome ha gatagati ni horerwo rekie kamatris kugu ndararire jikarite thi hau na hau ni ho ndoneire challenge iria ninge nditupio tondu rira ndegwithirie haria stairs ni ri mukenya ndugathake nake ngiuga ni ndari nguo ngongo mutumia ndiari muhutie mutumia ni anotice ri ndirenda gwika atia kurega wira anotice ndirenda kurega wira ni hwanjirire ni ndiramenya ni kuhenania enta kathaba kathaba na ningirira fio ngimwira sane ndaguthwo niguo anjirire riu we ri ni ugugicokio no no kinya weterere hau niho mabiri kuhendehera excuse nduri na kibandi ukugerera fara kungimoria katugerire ku tugiuka akinjira ya akinjira nui ni tunginyitirwo maundu ta mau akirehe ihoto no na ningi umapio kurega kuruta wira mwarafu ngirega kumurutira wira aigua arakarite muno thoro ni akirehire urute wira ya ucio niguo nduri omuturaga piyo ona ngitororegete kuria ndari ndu angeigua hapana bora unafanya kazi riu ni ndoneire riu utuku niguo ndetirwo njokio ndetwo njokio hau niho riu twagiukire ni njui kiarabu no ndeture ndiui kiarabu koguo ciokire akiaragia uria marauga ni uraigua uria wothe marauga ni ndiraigua akinjira etete mikora mwanake ucio na magakombora rumu makariha makarikania na makaiga safi haria maigite riu ni tondu ndora nigetha ndwarwo nyumba ya mbere ni ndonete uria hoteli cia ku ihana ri ndathire ngiona hari oya safi ngiona uria hingura na kadi nginuti guku ti kwa mundu tondu riu ahenagia ati ni kwa mutumia wake na to ni utuku muno ri tugukoma ku ni ndakinjire hau thingirega kuingira ndarega kuingira undu ucio ni wa muturire muno ukimutura muno akimenya riu maundu ni mathuka tondu agiuka okaga akimeraga muthe na nyama niguo meraga na kiarafu ati ana fia galbi ya helwa na we ni uraigua ni ndiraigua ati muthe ri ameraga liom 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 mara kwais koguo ni undu mekaga niguo ndaiguire koguo ni kuga umuthe riu igaga umuthe umuthe ra ndina ake ni kiboko yao koguo ni undu mekaga kaingi na kaingi riu ni riu ndaigua rä rä a ndaiguire rä akinjä ra koko nä å turirwo må no rä ndå kä nyua ndawa ici akä he ndawa tablet iria heire nä cia toro na niä ngä oya maä ngä ikana ta ndacigikanua ikä gwa na gå kå kä gwa kä beti ciagwa kä beti rä u athiri akä ndå raga å raigua atä a å reka atä a tiakä aria gä thå ngå niguo ndakinya turu hindi twakinya hau nyumba niguo ndonire riu haha uria wothe riu niho riu mbica umeire wega ngiona uria wothe mekubangite ngiria raici ndawa iria ciuma cia toro maundu ta mau mothe no ngirega kuingira nyumba iria ngirega na ngimwira no go scream akinjira ngire anjira ngire ri ndethire taxi ngetherwo na ni utuko ndetherwo taxi ri njokio riu kuria twaikaraga ndetherwo taxi iyo riu niguo ndathire ngimenya agiturwo muno agitwitira thigari ndathiururukiirio ni thigari uguo makinjuria na ningi ngiaria kiarabu akigwa thi akimaka akirigwo yo amenyera kiarabu ni gutuaga ndoi ndaria giothe ari othe twaikaraga nao maiguire ndahingurirwo tha icio makimaka makinjuria wahingurirwo atia riu ngikimaherugano ndonia borithi ndawa iria kuhete riu to ndamuheire uhoro wothe riu kimatareria riu uhoro wothe ndianyitirwo nderirwo ndereferirwo umutware na tukiheo namba
gicokio nyumba kuria ndaiga ikaraga wa yona ngai kuguri ni ngiuga ngiuga tiriri ni ndonire ngai ona ko kwari na challenges ni ngi muno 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 makiria muno saudi ri niguo ni ndonire ngai niguo niguo na ndure ngi ngiuga ri mundu agiye na musimamo tondu wagaaga musimamo ni ugutefefa ni ugutefefa tondu andu acio othe ri koro ndathiaga kuria ndathie ri uthekio tikwendwo koro ndathiaga ndona nda point one andu acio ngeciria a de special muno gukira andu aya ngi ngekoria ngwe marenda ri tutingiarutire ngurini iyo niguo niguo tutingiaumire no ni undu wa kurugama na musimamo na ngai aga guteithia tondu kungi ni ngai tu uhingaga Wow, na rĩu rĩ ũgũcoka ũcokete Kenya. Rĩu ndacokire ndĩkataro rĩu ndakĩruta wĩra. Ngĩruta wĩra house to house. Kũndũ kwega rĩu nĩũgũkora na nginya na andũ wega. Rĩu kũtakataro ndaruta nyũmba njega. Na ndona nĩ ndaruta wega piũ ndachifu tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Ndoka ndainũka. Ta tũrĩ kũguo. Ndachifu tondũ rĩu ũkĩthomithĩtie ciana ciaku rĩ. Campus. Onako ndũgĩkinyĩtie campus rĩ. Nĩwe twĩ gũkũ twarĩ thĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo nĩguo. We are very low. Koguo kũndũ kũrĩa no gũteithagia. Ciana igĩthoma itegũthĩnĩka. Ciana igathoma na itirathĩna rĩ. Mwana waku ndaraingatwo rĩ. Nĩ ararĩa nĩ arekĩra wega rĩ. Nĩ wagĩa na handũ ũgwĩta haku rĩ. Wagire nginya haku ũrĩa ũkatari ona ndĩ Saudi ona Saudi no wefangĩte ona ndĩ Saudi thutha wa kũigua ruo ruothe nĩ ndaigire gakona kangĩnyiha atĩa nĩ ngwenda ngaugaga na ngeraga ciana ciakwa ngaugaga warĩ Saudi ngameraga haha ruo ruothe rwa Saudi ndarũitĩrĩire haha ndarũitĩrĩire haha nĩguo koguo reke njuge nĩ nyonete ngai wow. na nĩ njuge na arĩa mekũguo nao no monete ngai na mũndũ agĩe na msimamo ahoe ngai mũno na tena ndũkarĩa ciothe ona korwo no tũremwo gwaka manyũmba manene ri gatiri gatingibutha gatingibutha ugatige hau tondu no no uremo gwaka na ugagiakirwo ni mwana waku na no karathi gaki appreciateaga wow ni rugano very inspiring riu eki ni twakiaria mauru na mawega wacoka Kenya ri tondu ni wakinjira gitiribu giki kia muico ni wakonania na kundu kwega nduriwe cia gucoka ringi ndie ciretie gucoka ringi in fact ona ndiari nyinuke ni kuria ndarwarire ngikenaga thina fulani ngikoma thibitari ngikiamba ndikatara January this year ucoke na guku muci ngikiamba gucoka na guku ngetho kiambe ugithikiririe mwiri na ugike 1 2 3 nigo nigo muturire guku ra gutwara ati turire guku we na magoti maya meru kundu guku ni kuhio guku ni kumoto kuhio ni kuhio ni kuhio no uragipambana no no ndirapambana nigo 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 ndwarerie mundu wi galfa ri umwire cigo igire kana ithatu ngorore kamera ri ari okay ni undu ringira mundu wi kuu ri ingimwira athi na mbere na kwiyumiriria ona face challenges ri athi na mbere na kumenya ati ngai ndatigaga mundu mwana wiki ono ngakiaga muthambia waimagarire nigetha at least ucenjie muturire waku hani hanini muno koguo ni uthi na mbere na kwiyumia otore twanagiria kuria mwena wa TikTok tukerana ni kwiyumia na guthonga mbere tutire na kwaga ku give up tutire turagwagwa na ndiramenya na inyu mutigwagwite nake mundu uria wi guku ri na ni endaga guthia kaigua ta tangithi ni undu wa ngano iri heanagwo ri we mundu ni aimagari akeyonere nigo nigo tonginywa gwe mokoini moru na tonginywa gwe mokoini mega no ngai ndangikugere na magerio tangihota kwitiria nigo koguo uguo nigu ingiumiriria mundu wow he mundu roria tiriri kana wina mundu mawe kana wi thoko ngajire moriria ku no ni moritie ni moritie undu ri ngiuga tiriri laisi kejuge ndiri na mundu uhorerete uguo horerete oro uguo niguo onjeteire ngai ngai ni eguka na ndakimenya wako ndanyuitwo thufu ngiyagwareka maundu ngiyagothondeka ngikurekereria ri ngikuheana na basi ya thimu turikie aha na basi yakwa ni 07 19 846 926 na bado dina kwira demwini o no inaga ni nyinaga nyimbo cia kugoca mwathani si kuria mwena wa YouTube ona koro itiri na video ni audio theri no no turakihoka litukuya video very soon koguo ungenyanda no kunyona ku YouTube ndiitite blessed message guna bado ni the page ya Facebook ndiitite blessed message guna na ku Facebook ndiitite message guna jogona ni my dad okay wow muro ni mugitikire ko hihi no dekoraniria na masi
na kwa kumwikinya yako itukira na beo na tukire gukinya YouTube yake tukinya Facebook yake turore nyimbo ciake tumuforo ku nigetha arekereria video tukimenyana warekereria video na wewe hau na rugano rwa na ku diaspora togal peke yake wale US wale ku wale ku mafururi macio mothe no tukinya tuko tukia rugano rwaku na ngitagwo muhya wa maingi until the next time bye bye napenda sana.